umeleta topic ya maana sana. Hizo siku zingine unaletaga siasa. Asante, umesema congratulations, yote ni yetu, hata siasa ni yetu. Nitapaga siku zangu, siku ya mambo kama hii na siku ya kuleta siasa. Asante sana guhe wito wekuria na ikuru wakiri chokeria Mwangi Kapsabet kuria muingi uka ugathukangia evidence. Accident igihanika rimwe na rimwe nituonaga andu marakara muno andu anduthi kundu guothe ukithie ri ukithie guthe nduthi ri akorwo he ugwati na ni wona kaingi di uria metanaga moga ndaika ndaika ithano kona andu nimakinya andu igana na kaingi ni wonaga ona mitino ya bara igikika ene ngari kana matelefoni moraga tondu andu nimakorwo mari arakaru mundu wa guthwo kana mundu ona mundu ni aguthwo mugikora mutumia na kana makirira hau wita mundu ni ukuigwa kiundu kiuru emotions igathii ukaigwa kienda gwika kindu gitagwo mob injustice na tiundu mwega to tumwitikirio ni watho niguo na unginyitwo ni ugugithitagwo na kindu gitagwo destruction of property tondu wega no kureka to twina mawatho twika tutirafuata watho ri thio kihana nyamu iria cie githaka ko no wega gwitikira ati mitino ni ikikaga ona mundu angioya kahiu orage mundu uri ungi weta mundu kiumbe ndwagirwo korwo niwe uramutha umurage acha to kwina watho good haya aya riu ri he mundu hora uga atiriri gwekikira mutino no mamu one akuire pole sana mamu one akuire mutino-ini ucio no macokire kumenya thutha mutheri mundu ria wanairwo mbeca ti wa family hekedu hedio gendari horo wa succession na ni kuonania ciro ni mundu ucio no ginya ni oete marwa ma kumwitikiria cire tondu gicira igoti-ini utahetwo marwa ma gwitikiria urugamirire koguo family ni agirwo gwika succession yao ya mamu wao na ni pole muno kurio macoke makinyire mundu ucio watwikire ni oire mbeca ti undu murito ti undu murito he mundu wagire na mutino 1997 wa 97 ni ndariko na ginyo muthi udari ahariho no ateithike ni hinya ongiona ciro kinyite hau ri ni kuonania either insurance ni agoire kana ndarihirwo to rimwe mundu ni athia na ukagia na judgment na ukakuriho kaimana tondu toko hatire na insurance kana insurance ndiri na hinya na ke mundu urio mwene ngari ndangihota gukuriha ndari kanyamu koguo he kindu gitagwo wina judgment not judgment ngiguteithia itagwo paper judgment paper wina yo guo no ndegiuma ciringi onake kambuni njega ya insurance mundu angimemenya atia hihi tondu we wana deal na maundu maya muno kambuni ni uritu muno he mundu tuge mundu we kuria jabini uguo kana mundu we magumu kana mundu we reshafodo uguo kana chamata ni hinya muno mundu ucio amenye insurance ni ri ku njega na ni kuri nyingi njega ni kuri nyingi itari ohoti mwega koguo ni twendaga to ni ukoragwo na agent ri urua ma agent tondu rimwe ni mateithika muno mangiko insurance ire itari njega makorwo ni marahia percentage ya iguru tondu marihagwo na commission riu no wega gukiuriria mundu wanyu magarite niwikorwo na mundu ta Kamau ugikaraga Nairobi kana rutagirwo wera Nairobi kana mundu thiete karao taoni ni ukumuria we wiguaga atia weka some level of itago due diligence ona ukigura mugunda mundu ndathia akauga tu ndakuregera 350 utoe kana kwina taito kana kwina ki kindu gikao kinini mundu ukoririria good no rashira wega wakiri Kenya nju itheuri riu ri ni kuri mitino igikikaga ta riu no ithithima kana kiria ona ta kirima gia kanju ta guku Nairobi ni ndona kirima haria ndikane gia kunekirwo kirima gia turaga haria Kimathi Street ukona kungigia ihenya Nairobi uguo irima riu mundu angirogotwo rwai tondu angane githiete na kou ti ati ni rwai thuire hau atia rwai ni wamenya ni gwa sewage koguo kaingi mai kana sewage iroragio na kou koguo nauga uru o handu na kaundu kaho niguo na marihito ma ngari
ũngĩtuĩka ta thitima no wago tuge yako wani kũgwĩte thĩ no ũthiĩ kũhĩtũkĩra hau igwĩka electrocution either ũsurvive no ũkorwo wĩ mũgerengero kana wĩtwo nĩ wĩtĩkĩrĩtio ũthitange kambuni ya Kenya Power akorwo nĩ Kenya Power na kũngĩkorwo nginya kwĩ marima menjetwo ma gwĩkĩra ikĩgĩ cia thitima na igatigwo itarĩ covered tondũ nĩ mĩkĩraga kanyamũ karĩa gekĩragwo tarĩ ha this is an accident scene eto tape twĩkĩragwo ũguo rĩu hangĩkorwo hatarĩ hekĩre na we wathiĩ ũtukũ na wagwa irima-inĩ mũndũ ũcio wenjete irima rĩu rĩ nĩwe wĩna mahĩtia tondũ nĩ aragĩrwo gũkaba ona kũngĩkorwo nĩ kanjo yenjete irima taũni kana ĩgekĩra indo ingĩgera mũndũ ngero na hatagwĩkĩrwo warning njega kana kũrigicĩrio ũndũ ũtangĩhota gũkinya hau nĩ ũkũthitanga kanjũ ũguo kũrigicĩria kũu nĩ gwa bata nĩ ndĩciragia no kanyamũ gekĩrĩtwo ũguo atĩ ona no ũgatuo gerere hau kwaga kũrigicĩria nĩ ũgwati ona ũngĩkorwo tondũ macira nĩ maingĩ type ya macira ona gũkũ kwanyu tuge gũkũ studio mũgĩkorwo nĩ mwĩkĩrĩte floor very slippery kana ũkanjĩta wende mũgeni waku gacoka haha nĩwona haha nĩ wĩkĩrĩte gatairũ hakorwo rĩu no hĩndĩ hathambio na hatiũmĩte wega niĩ njũke haha nyororoke ngwe kinyia hau icio kinyia hau cia kũgwa cia mũciĩti como kinyia hau icio rĩu koguo no thitange kambuni kũrĩa ĩrĩa ĩngĩkorwo nĩyo yacũngĩrĩria mũtino ũrĩa wagĩa Kenya Power tarĩu no indo citũ cingĩthũka nyũmba nĩ ũndũ wao no tũmathitange nĩ ũgũthitanga good haya rĩu rĩ he kĩndũ kĩngĩ ndaririkana nyamũ nĩ nyamũ nĩ irehaga mĩtino tarĩu gũtwarithĩtie wagũtha mbũri wagũtha bunda ng'ombe kana ona tũthwariga tũzebura harĩa handaramĩya hau hangĩthiĩ atĩa wakĩrĩ nyamũ bara ĩkoragwo ya ngari koguo tiga harĩa hetĩkĩrĩtio crossing kana harĩa hayanĩtwo warning tondũ nĩ kwĩragwo gũkũ kwĩna nyamũ beware of wild animals koguo nĩ wagĩrĩirwo gũtwara na njĩra njega wakinya kũndũ ta Tsavo ũgĩthiĩ Mombatha no gũgĩkorwo nĩ ng'ombe ĩ bara kana wagũtha mbũri kana nĩ ngui mwene mifugo ĩyo mwene ng'ombe nĩ ũkorwo na mahĩtia na kaingĩ nĩ ũkuona ũngĩgĩa accident wagũtha kĩndũ ta mbũri kana andũ aingĩ nĩ kũũra moraga arĩa moĩ Maathai irĩithagia bara rĩ nĩ kũũra ciũra mategeraga mũno ũgakorwo ndũngĩmakinyĩra nĩwe na mahĩtia aya he mũndũ wĩtagwo Joel wa Karamton aranjĩra ngũcokerie ngatho mũno wakiri Kĩnyanjui Theuri nĩ wamũteithirie hĩndĩ ahutĩtio kũgũrũ kũrĩa Naroko nĩ ngatho aragũcokeria hĩndĩ wamũrutĩire na agĩkena mũno mwanake ũcio nĩ akenire okay Githĩnji Naikuru aroria how come we have bad insurance companies what then is the role of the insurance regulatory authority if not to ensure all insurance are good and in a position to serve their client satisfactorily Githĩnji kutoka Nakuru ndikana kiu nĩ kuona tũngĩmũcokeria no ũrĩa ũkoragwo andũ tofauti kwĩ mũndũ ũngĩhota gũteng'era gũkĩra ũrĩa ũngĩ mũndũ ũgũthaka mũbira na he mũndũ ũkaga namba ĩmwe kĩrathi na namba ya mũico ndĩagaga mũndũ ũguo noguo insurance ikorwo ihana good haya he mũndũ ũragĩire na mũtino ngari ĩyo ararĩ nayo rĩ ĩna comprehensive insurance arabu we mwenye na ka insurance yake rĩu ekũrĩhwo nĩ ĩrĩkũ ena insurance igĩrĩ akũrĩhwo nĩ ĩrĩa yarĩ na mahĩtia agĩcioeteiciake rĩa agĩcioete ciake cia kũmũ akorwo ena he ĩtagwo personal accident insurance mũndũ angĩoya womĩra ũkarĩhwo automatically ĩyo ndĩrĩ kũũria kĩũria atĩ no wĩna mahĩtia na ndĩkorwo wĩ goro ngwĩciria kũrĩhagwo ta 500 mweri personal accident cover ĩyo womĩra no question us mũndũ no kũrĩhwo arĩhagwo mbeca iria ciandĩkĩtwo kũringana na extent ya kũmĩra gwaku no kaingĩ ngũgaragia kuona ta aroria atĩrĩrĩ tuge ngari ingĩgũthana nyingĩ rĩ ĩtwa wanakora ngari nĩ ũkũrĩte kĩũria kĩu hau mbere-inĩ tũtikorwo twagĩcokia by the way ngari nyingĩ ingĩkorwo itĩtĩkanĩte ũndũ wa mbere mũndũ ũrĩa wĩ thutha waku rĩ nĩ agĩrĩirwo keep distance watho ũgĩte ũguo koguo rĩmwe nĩ wona ngari thiĩte bara na itiratigana cia bumper to bumper ĩtagwo bumper to bumper mũndũ ũrĩa wĩ thutha mũtino ũngĩkĩka nĩwe wĩna mahĩtia tondũ akwagĩrwo gũkorwo distance njiganu ĩno ĩngĩ gĩgĩtuĩka nĩ kũrũgama nake nĩ agũkorwo ahinga break
Koguo nĩ wega twĩtĩkĩre atĩ kwanja ngari igĩthiĩ ihenya cigũkũ taũni ndũngĩgĩtiga ĩto hĩndĩ ya traffic ndũgĩkĩiga mita 10 ngari ici no cikiumĩra ikinya Mombatha hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũthiĩ hakuhĩ no he kĩndũ gĩtagwo concession rĩu mũndũ ũrĩa wambĩrĩria gũkorwo agĩcause accident ĩkĩke nĩ ũtuĩka wena mahĩtia no nĩ kũgayanagwo ũyũ akaheo 10% 20% 50% ĩ mũtino ũngĩkĩka arabu mweherie ngari kaingĩ borithi nĩ ciendaga ngari ikorwo ci hau no nĩ akorwo borithi ci kũraihu na nĩ mũragiria ngari ithiĩ ngari cingĩthiĩ andũ nĩ mageragia kũruta ngari bara koguo kĩrĩa gĩkaga no ũira ũheanagwo borithi cioka no ũira cikwe ũyũ akuga kwahanaga ũngĩ kwahanaga rĩu gũgĩtuĩka atĩ borithi rĩu gwĩ kũmwe borithi ciugaga atĩrĩrĩ matirĩ sure no arĩ na mahĩtia magatigĩra igoti haya nginya igego nĩ rĩrĩhagwo nĩguo ndĩrona haha nĩ rĩrĩhagwo biũ haya he mũndũ warĩhirwo igego 6,000 agĩcirega 6,600 we my sister involved in accident public vehicle lost 6 teeth other serious injuries after 2-year treatment akapea 600 tulizikataa rĩu igoti rĩngĩthirĩ tuĩka maurĩ na igoti nĩ magoti matihanaine mũno onako tugaga na ũrĩa ũngĩ nĩ hakoragwo hena range tikuga atĩ 500 nĩ 500 acha nĩ haheragwo akorwo nĩ guoko wa gũthũa unĩka nĩ ũkũrĩhwo kuma 500,000 nginya mirioni 1 na ũngĩkorwo ndũnaiganĩra na kĩrĩa kĩaheanwo na igoti rĩ wĩ mwĩtĩkĩrie ũtware appeal okay haya nikiumia kwa mjengo ukiumia kwa mjengo ũndũ wa mbere wonania ko no ahetwo indo cia gwĩkĩra mũndũ nĩ akĩheagwo helmet ũgakorwo wĩ trained na wĩra ũcio tondũ factory wathi no nginya wĩkwo training akorwo ndũrĩ mwĩke training rĩ kana ti wĩra ũmenyerete rĩ no nginya nawe wonanie mahĩtia ma mwene ũrĩa ũkũhete wake either nĩ contractor kana nĩwe mwene mjengo no nginya wonanie mahĩtia make marĩ marĩkũ akorwo wokire wĩ mũrĩu ũcuhũke rĩ kana wĩke no gĩthiĩ kũu gĩkua ihiga ũguo rĩ mwene agĩna mahĩtia marĩkũ koguo no nginya wonanie ũngĩonania mwene ena mahĩtia nĩwe waheire wĩra itangĩhota kũruta akĩiguithia akauga no nginya ngue broko mahiga 5 ngĩambatia shares nĩ nganoga kana akanjĩra ndengerie wĩra kana akandwara kũrĩa igũrũ na ndahete ma helmet na kĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũhota kuonania mũndũ ũcio haya good haya ciũria igĩrĩ ciroka mũndũ enjete irima gwake mũgũnda ũngĩcoka ũgwe kuo ũngĩgwa kuo wĩtĩkĩrĩtio ũkorwo wĩ kũu rĩ mwene mũgũnda no wĩna mahĩtia ti mũndũ ũroka kũiya mbembe gwaku haya mũthĩ ndakena ũcio ngĩaroria atĩrĩrĩ aranja ngũgeithia njĩra Kamau ngeithĩria mũtaraji ũcio witũ na maũndũ mau marĩa marehaga thĩna rĩrĩa ũkaingĩra kũrĩa bunge ya Senate ũkamarĩrĩria haya Murang'a ngũgĩ Murang'a niĩ jaji atuire ndĩhwo milioni 7 wakiri anĩire 2 tuakĩre 5 ngwĩre hau nĩ hega mũno na tũtikũharĩrĩirie watho nĩ ũkoragwo ugĩte limit ya ũrĩa insurance ĩngĩrĩha na nĩ ũgwati mũno nĩ ũndũ kwana cira na nginya ũgĩkinya ngwĩciria thaa ici cira ũcio wĩ Supreme Court he watho ũcio gũkũrĩte wa Motor Vehicle Third Party Insurance Act yugĩte atĩ insurance mbeca iria ingĩrĩha cia igũrũ biũ rĩ nĩ milioni 3 million cap yũngĩona mũndũ ta ũcio igoti nĩ rĩatuire milioni 7 insurance ĩkĩrĩha milioni 3 akĩoya ciake 30% na nĩ milioni 1 ndwana milioni 1 njoe akona 3 akĩheana 2 milioni ici ingĩ 4 rĩ wagĩrĩirwo gũcikinyĩra kwĩ mwene ngari na rĩu rĩ andũ aingĩ mangĩkĩona cira nĩ waritũ harĩ nĩ mathiaga mageka kĩndũ gĩtagwo bankruptcy ngauga ndĩ mũharu ngauga niĩ ndirĩ kanyamũ tondũ rĩu rĩ milioni 4 mũndũ kĩũmbe wĩna kũ Murang'a rĩ warĩ na nduthi rĩ akaruta kũ na hau nĩ harĩ thĩna mũnene mũno mũno nĩ harĩ thĩna mũnene mũno mũno haya good teithia wĩ haha Kamau, my vehicle caused an injury and the court ordered victim to be paid 1.6 million na insurance ndiarĩhire ndikũgweta insurance hiyo tondire na wĩra ũcio. The lawyer went to court to seize my property and court order was issued.
auctioneer ni okite na akagucia ngari ciakwa wakiri angĩenda aranjĩke atĩa rĩu nĩ akorwo harĩ ũritũ tondũ kĩrĩa we wĩnakĩo na insurance ĩyo nĩ kĩndũ gĩtagwo kandarathi na ũguo ndakwĩra kwĩ insurance nyingĩ mũno nemi ona cina mbeca irĩ gakũrĩha koguo ũrĩa ingĩmũtara tondũ ena wakiri wake-rĩ nĩ akorwo ena cira arathondeka wa gũthitanga insurance yake athitanga insurance yake nĩguo either acokerio mbeca icio kana cira ũngĩ wambe ũrũgamio kũheanwo direction atĩ insurance ĩyo ĩrĩhe on his behalf. Dr. Paul Kifisho arajira akoretwo arĩ insurance consultant for 20 years na ũrĩa ũratarĩria wakiri Kĩnyanjui theory is above board. Jeremia Warũriĩ arajira ngũgeithie, Pastor Charles Rahim arajira ngũgeithie na nĩ watarĩria wega na ũkage kaingĩ tũkaria maũndũ ma mũthemba ũyũ marĩa megũteithia mũingĩ. Ndikana mwena waku hena ũndũ hihi marakwĩra no tũkenda ũkĩmaigua hatigarĩke mũndũ wa gũria kĩũria andũ arĩa manjarĩirie haha hena mũndũ wĩtagwo Njoki Ndung'u kuma Kaimbaga nĩ njarĩirio nĩ Kagiri kuma wa Njohi nĩ ngwarĩirio nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Kahũni ũrĩa wĩtaga chairman wa andũ athĩni wa kuma kũndũ gwĩtagwo Nyakĩo nĩ mũndũ ngeithĩtie ũretwo Mũrukũ wa kuma Mĩharatĩ arata akwa ũngĩ wĩtagwo Paul wa Kaimbaga na andũ nĩ aingĩ nĩguo matũmĩte hena Johana wa kuma kũrĩa gwa Kahĩ Arĩsi wa Njirũ wa Rĩcaũ hena Peter wa kuma Ndaragwa ciũria ciao nĩ generally ũhoro wa marĩhi nĩguo to ngwĩciria ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũgiĩte andũ mũno nĩ mĩrĩhĩre ya insurance company kana kaingĩ ũkona ona ndarĩrio haha nĩ mũndũ wĩtagwo Wanderi wa kuma kũrĩa Werũ kũndũ gwĩtagwo Kangũĩ good ndũgũkĩmacokeria wakĩgĩa na ihinda tondũ no tũremwo gũcokia ciũria ici ciothe o rĩu koguo rĩo kũgĩa na ihinda ũmacokerie othe na ndikana nĩ mwĩtĩkĩrĩtio mũndũ ũkiuga kũrĩa akoragwo nĩgetha mũndũ ũngĩenda gwĩkuona ena cira agĩkũrehere na ngwĩhoe Jumatatũ ĩno ĩngĩ ũgoka tũthiĩ ona mbere na ndereti ici cia gũteithia andũ aitũ. Ofisi ciakwa ikoragwo Nairobi headquarter kũndũ gwĩtagwo Bruce House hakuhĩ na City Hall no nĩ ndĩ ofisi ĩngĩ Naikuru kũndũ gwĩtagwo Gate House cira tũciraga bũrũri wothe bora nĩ ũkũhota kũndĩhĩra ndege thiĩ Mombatha ndingĩrega gũthiĩ gũcira kana cira wĩturũkana bũrũri wothe bora nĩ ũrahotithia gũthiĩ na ndanacira magoti mothe nginya Supreme Court na kũrĩa kũngĩ nĩguo thengio no tũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio tondũ nĩguo tũthomeire na nĩguo tũma ciana ciakwa icirĩe na mũtumia wakwa ehumbe wega nĩguo na ahote kũrĩa tondũ twa mũthenya tũrĩa tũrabatarĩka. Thengio. Jumatatũ ĩno ĩngĩ Ngai atũkinyĩria tũgĩa na gĩathĩ niĩ ndĩ kuo na kwĩragwo ũngĩkorwo ũthomeire kaũndũ na ndwarĩrie na mũingĩ kaũndũ kau gatina gũteithia we na gatina teithia mũingĩ ndagĩcoka kũrĩa Nyandarũa gwitũ nĩ ngwarĩria andũ aitũ nĩ tũmaragĩria mũno ndathi mĩcemanio mĩingĩ akĩmera wega wa kũmenya watho ũtaũkwo nĩguo maica maku makorwo me mahũthũ mathomithie mũno o tũgĩkaga maũndũ ma siasa no macio timo me bata mũno tondũ ona president agagĩthurwo ũmwe akorwo nĩ ta gĩtĩ kĩrĩa gĩa seneta ndĩretha tũgathura ũmwe koguo kĩndũ kĩa bata nĩ atĩ andũ makorwo na mĩtũrĩre mĩega na mũndũ ndakage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ngwendaga wĩyugĩre hau tondũ nĩ nguonete hakĩrwo haha ndamenya niĩ ngũkira ki nginya wakiri arĩyugĩra we mwenyewe tondũ nĩ nguona ngĩrwo atĩ waingĩra kũrĩa ũgacenjia mamwe ma mawatho marĩa marahinyĩrĩria andũ aitũ. Niĩ ma nĩ ndĩretha gĩtĩ gĩa seneta wa Nyandarũa na ndĩretha wĩra ũcio tondũ nĩ wĩra ngũhota kũruta nĩguo niĩ nĩ njĩraga andũ makĩenda gwĩka ũndũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota gwĩka ũndũ ehotorete no nĩ wega akorwo wĩ ndereba wa nduthi wĩtĩkĩre gũtwara nduthi. Niĩ ndiĩ gũtwara nduthi ũngĩhe nduthi niĩ nĩndoraga andũ no ngĩhe ngari ici ingĩ cia kawaida nĩ ngũtwara ndiĩ gũtwara rori no nĩ harĩ ndereba ũĩ gũtwara rori ũtoĩ gũtwara nduthi no tondũ seneta nĩ gũthondeka watho rĩ na nĩguo ndĩrarĩrĩria ũhoro waguo rĩ na gũkĩrora ngavana athurwo ndagaikie mbeca mũhuko rĩ wĩra ũcio ndũngĩnema no tũgũthiĩ na mbere tũkĩaragia na andũ aitũ a bũrũri wa Nyandarũa. Asante sana thengio mũno wakiri Kĩnyanjui theory wacoka kũndũ kũu ngaithanĩria nĩ ndĩ interest kuo nĩ ndĩkwĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Haya ndereti twamĩkinyia hau na thengio tondũ ndirĩ ndona message nyingĩ cia andũ marĩ na mathĩna matiganĩte mekwendaga gũteithio na twakĩgĩa na ihinda rĩu rĩtarĩ rĩa kũrĩhĩrwo marĩtaga atĩa pro bono
tondu korwo ni kuriha tungariha wakiri Kinyanjui imwe nyingi muno nigetha arie uguo aria no erutira na heho nyingi na mbura Nairobi oka nigetha amwaririe. Thengio muno wakiri ni gukorwo wi mundu tari makoro maria Njoroge wa Githiji mekorwo makiaririria na Jen Kiruthi ni mutarani uhoro wa andu a makoro ona ni ndikona mo no kindu thuire no mehemehe. Asante sana.